Rwimbo rwa kwambĩrĩria service nĩ mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani. Tuhoe ni twagucokire ngatho Mwathani we Ngai munene ni undu wa gutuhe mweke uyu Mwathani mwega tukorwo tugitungata hindi ino o uria gutarie Mwathani mwega ni utuhete hinya ona uhatani nikio turerekereria hariwe nigetha Mwathani mwega ututongorie tugitungata wa muthi Mwathani mwega ona aria megutwarana hamwe na ithuĩ na njĩra ciothe iria meguhuthira reke Mwathani mwega tukorwo hamwe ni undu wa wega waku na utugi waku ona makiri Mwathani mwega twamukire kirathimo giaku na rĩtwa rĩaku rĩgocwo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ari na ario aithe witu ni tungienda kumunyita ugeni thiini wa service itu ya muthenya wa umuthi. Mwathani aroikara na inyue na ikare na ngoro yaku. Andu anga itunganite gaga umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigwa kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Ningere tunyitanire ugoro wa wega na riri wake ona tugoye ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe. Rekei tugicanjamuke tuyuritwo ni wendo wake na twiharirie gutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutwikite umwe gukenari ni inyue atheni ni gukorwo uthamaki wa Ngai ni wanyu. Gukenari ni inyue mugutaga riu ni gukorwo ni mugacoka kuhunio. Gukenari ni inyue muriraga riu ni gukorwo ni mugacoka gutheka. Gukenari ni inyue riria andu makamumena ni gukorwo igai ryanyu ni inene kuu iguru.
tungiuga tutire na mehia ni kwigenia tukwigenia na ugoro wa ma nduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tugerete na mana tumwigokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyigitie muno Ithe witũ tu wa tene na tene ũmbi waku wothe nĩigana nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũriũ wa Jesu Kristo nĩtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩtũgĩtĩtie na tũgakũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩtũragera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ amen Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo na akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra irĩmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia amen kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku maritũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo kũgocwo kũroge kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kũgocwo kũroge kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa wetwagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya Tegai mato inyuothe mũtũũraga gũkũ thĩ gwata inyuĩ andũ aguo na inyuĩ mũrĩ igweta inyuĩ itonga ona inyuĩ ngĩa mũkĩigue inyuothe hamwe kanua gakwa nĩgekwaria ciugo cia ũũgĩ ũrĩa wa ma mwĩrurumia wa ngoro yakwa rĩ ũkumana na ũtaũku ngũinamĩrĩria gũtũ ndĩiguĩre ngerekano ũhoro ũyũ wakwa mũhumbĩke ngũhumbũria ngĩinagia kĩnanda kĩa mũgeto nĩkĩ kĩngĩtũma ndĩtigĩre matukũ makinya moru rĩrĩa njigĩirwo nĩ waganu wa arĩa mendaga kũndunya gĩikaro o arĩa mehokaga ũtonga wao magakĩĩraha tondũ wa ũrĩa maingĩhĩtie indo gũtirĩ ũngĩhota ona atĩa gwĩkũũrĩra mũrũ wa nyina atĩ arutĩre Ngai kĩndũ kĩngĩmũkũũra nĩgũkorwo ũkũũri wa mĩoyo yao nĩ goro o mũno na ũtiganwo naguo o nginya tene gũtingĩhotekeka atĩ nĩguo mũndũ ũcio atũũre o gũtũũra atĩrĩ hingo akonana na kuora tondũ nĩ kuona akona atĩ andũ arĩa ogĩ no makuaga gwata kĩrimũ ona ũrĩa kĩnunwa nĩ gũthira mathiraga o hamwe ũtonga wao magakĩũtiga na andũ angĩ mbĩrĩra nĩcio ituĩkaga nyũmba ciao cia tene na tene nacio itũũro ciao nginya njiarwa na njiarwa oro acio metanagia ng'ũndũ na marĩtwa mao ene andũ rĩ matitũũraga ona mena igweta mahana ta nyamũ ũrĩa ikuaga ĩnĩyo njĩra ya arĩa irimũ cia mwĩiganio nao amarũmĩrĩri nĩ magathirĩra ndeto ciao nĩ kwa ngoma merekeirio o ta rũũru rwa ng'ondu mũrĩithi wao nĩ gĩkuũ rũciinĩ magatuĩka a gwathana nĩ andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ kĩhumba kĩao no gĩthirĩkĩre kwa ngoma akĩrĩ kuo ũtũũro wao ĩndĩ muoyo wakwa rĩ
Ngai nĩ gũkũũra akaũkũũra moko-inĩ ma kũu kwa ngoma. Nĩ ũkorwo nĩwe ũnjiũkagia. Ndũkanetigĩre mũndũ atonga, na riri wake gwata wongerereka. Tondũ akua ndarĩ kĩndũ agathiĩ nakĩo. Riri ũcio wake ndũgagĩkũranakia nake. Ona angĩtuĩka atĩ rĩrĩa ararĩ muoyo nĩ aregathagĩrĩria onawe magagĩkũgatha weka wega gũthiĩ agathiĩ o kũrĩa rika rĩrĩa maithe acio matagacoka kuona ũtheri rĩngĩ. Andũ ona mena igweta nĩ ta ũtaũku, mahana o ta nyamũ ũrĩa ikuaga. Ithe witũ arogoco ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtarĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ na nĩgetha tũthome ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ o ũndũ ũmwe na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Mwathani arogoco kanitha. Ithomo rĩa mbere rĩroima thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 11 kwambĩrĩria hau mbere nginyagia 15. Nĩngeneire Jesu nĩ ahonoketie. Njĩtagwo Julius Mũriũki. Gũcokerithia Maathani 11 kwambĩrĩria hau mbere nginya 15. Rekei tũthiĩ hamwe. Tondũ ũcio endaga Jehova Ngai waku na ũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa agwathĩte ma irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro make ma ciira o maathani make hĩndĩ ciothe. Na tondũ ũcio wĩciriei wega mũthenya oro ũyũ wa ũmũthĩ maũndũ marĩa aneka, nĩgũkorwo ti ngwaria na ciana cianyu iria itamenyete na iria itaigana kuona maũndũ marĩa Jehova Ngai wanyu ekire ma kũherithania, na ũrĩa ũnene wake ũtariĩ, ona ũrĩa guoko gwake kwarĩ na hinya, ona maũndũ marĩa ekire na guoko gwake gũtambũrũkĩtio, ona ciama iria aringaga na mawĩra marĩa arutaga, o maũndũ marĩa ekire kũu Misiri agĩka Firaũni mũthamaki wa Misiri ona bũrũri wake wothe, na maũndũ marĩa ekire mbũtũ ya ita ya Misiri na mbarathi ciao na ngari ciao, ona ũrĩa atũmire maaĩ ma iria itune mamĩkorerere na kĩguũ rĩrĩa yarũmĩrĩire inyuĩ na ihenya, ona ũrĩa Jehova atũmĩte itũũre ininĩtwo ona ũmũthĩ, na ũrĩa amwĩkire inyuĩ werũ-inĩ o nginya mũgĩkinya kũndũ gũkũ, ona ũrĩa ekire Dathani na Abiramu ariũ a Eliab mũrũ wa Reuben rĩrĩa thĩ yathamirie kanua kayo ĩkĩmameria makĩũrĩra marĩ na andũ othe a nyũmba ciao na hema ciao, ona kĩrĩa gĩothe kĩarĩ muoyo kĩarũmanĩrĩire nao. Aisiraeli othe marĩ ho makĩonagĩra. No rĩrĩ, maitho manyu nĩmeyoneire mawĩra macio mothe manene ma Jehova, o macio aneka. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai mawatho mothe marĩa ngũmwatha ũmũthĩ, nĩgetha mũgĩage na hinya, na nĩguo mũhote gũthiĩ mũtonya bũrũri ũcio mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu, o ũcio mũkũringa mũkawĩgwatĩre, na nĩgetha mũkaingĩhagia matukũ manyu mwĩ bũrũri ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe o ene ona rũciaro rwao, naguo nĩ bũrũri wĩ bũthi wa iria ona ũũkĩ. Nĩgũkorwo bũrũri ũcio mũgũthiĩ
kwigwatira utuike wanyu ndutariĩ ta bũrũri wa Misiri kũrĩa mwoimire ona kũrĩa mwahandaga mbeũ ciaku ũgaciunithagĩria maĩ na magũrũ maku o ta ũrĩa mũgũnda wa mboga wĩkagwo. No rĩrĩ bũrũri ũrĩa mũkũringa mũkegwatĩre ũtuĩke wanyu-rĩ nĩ bũrũri wa irĩma na cianda, naguo ũnyuaga maĩ ma mbura ya igũrũ, na nĩ bũrũri ũmenyagĩrĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, namo maitho ma Jehova Ngai waku maikaraga macũthĩrĩirie hingo ciothe kuma o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka o nginya mũthia-inĩ waguo. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mũngĩrũmia na kĩo mũno maathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ, mwendage Jehova Ngai wanyu na mũmũtungatagĩre na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe-rĩ, nĩndĩrĩmũheaga mbura nĩguo yurage bũrũri wanyu kĩmera kĩayo gĩakinya, o mbura ya mũringo ona ya gũkũria irio, nĩgetha ũhotage gũcokereria irio ciaku ũgacita makũmbĩ ona ndibei yaku ona maguta maku. Na niĩ nĩngatũma mawerũ maku magĩe na nyeki ya kũrĩagwo nĩ ũhiũ waku, nawe nĩũrĩrĩaga ũkahũna. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kuigua maathani na woka mahingia nĩgũkĩrĩte haki yothe, naguo wenda nĩũgakĩra igongona nacio tha igatũũria ciira wa Ngai. Mwathani agocwo. Thomo ritũ rĩa kerĩ rĩuma ibuku rĩa Atũmwo 27 kuma mũhari wa mbere nginya 12. Atũmwo 27 kuma mũhari wa mbere nginya 12. Na rĩrĩ gwagĩtuo atĩ tũthiĩ Italia tũhaicĩte marikabu, Paulo na andũ amwe angĩ marĩ ohe makĩneo mũnene ũmwe wa thigari igana wetagwo Julius, ũrĩa warĩ wa mbũtũ ĩrĩa ya Augusito. Na twarĩkia kũhaica marikabu yarĩ na andũ Ramutio ĩrĩa yakirie gũthiĩra kũndũ kũmwe na kũmwe kwa Asia, kwarĩ harĩ-inĩ cia iria rĩrĩa inene-rĩ, tũgĩgwata rũgendo tũgĩthiĩ twĩ na mũndũ wetagwo Arisitariko Mũmakedonia wa Thesalonike. Na mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩroka gũkinya Sidoni, tũkiumĩra marikabu kuo. Nake Julius agĩka Paulo wega, akĩmũhe rũtha athiĩ akarore arata ake ateithagio nĩo. Na twoima kuo tũkĩgwata rũgendo tũgĩthiĩ na marikabu twĩgiritanĩtie na gĩthima gĩa Kuporo, nĩgũkorwo rũhuho nĩ rwagiragia marikabu ĩthiĩ wega. Na twarĩkia kũringa iria rĩrĩa rĩ gũkuhĩ na mabũrũri ma Kilikia na Pamfulia, tũgĩkinya Mura, itũũra rĩa bũrũri wa Rukia. Kũu nĩkuo mũnene ũcio wa thigari igana onire marikabu ya Iskanderia yendaga gũthiĩ Italia ĩgĩtonyia ĩyo. Na rĩrĩa twathiaga o kahora mũno matukũ maingĩ, tũkĩya gũkinya hakuhĩ na handũ hetagwo Kĩnindo, tũkĩonaga hinya, na tondũ wa ũrĩa twagĩragio nĩ rũhuho gũthiĩ na mbere, tũgĩcoka tũgĩthiĩ twĩgiritanĩtie na Kĩrete harĩa haringaine na kũndũ gwĩtagwo Sirimone. Na twarĩkia gũthiathia na hinya mũno twĩgiritanĩtie na gĩthima kĩu, tũgĩkinya handũ hetagwo Bandari Nzuri, narĩo itũũra rĩrĩa rĩetagwo Lasea rĩarĩ hakuhĩ na hau. Na gwagĩkorwo matukũ maingĩ nĩ mathirĩte, na rĩu rũgendo rwarĩ na ũgwati
kuona atĩ hĩndĩ ya gĩathĩ kĩrĩa gĩa kwĩhinga kũrĩa irio nĩ yahĩtũkĩte, Paulo akĩmatara akĩmera atĩrĩ, athuri aya, nĩnguona atĩ rũgendo rũrũ nĩ rũgũtuĩka rwa mũtino, ona rwa gũtũma indo nyingĩ ciũre, na to indo iria ikuĩtwo ciki, ona marikabu, na makĩria ona ithuĩ ene tũre. Ĩndĩ mũnene ũcio wa thigari igana endaga gũthikĩrĩria mwathi wa marikabu ona mweneyo kũrĩ gũthikĩrĩria ndeto iria ciarĩirio nĩ Paulo. Na tondũ bandari ĩyo ndiagĩire gũikarwo kĩmera kĩa heho, andũ arĩa aingĩ makĩona arĩ wega kũhaica marikabu moime hau nĩgetha makinye Foinike kũngĩkorwo kwahoteka na maninĩre kĩmera kĩa heho kuo. Nakuo kũu nĩ bandari ĩmwe yakĩrĩte ĩrorete gathigathini mashariki na guthini mashariki. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nyita guoko Baba, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Tũrũgamĩte oro ũguo, rekei tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa ũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo mũirĩtu wa Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩhakwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwaciria arĩa me muoyo na makuĩte, na ningĩ etĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kũhoroherio kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, nĩguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngoya-inĩ mũkũgeo, matha-inĩ mũkuona, ringaringa-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Witũ Jesũ atũrutire, rekei tũgoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoya ũmũthĩ cio tũigana, na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa twĩkaga arĩa matwĩtĩkagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na mĩario na ũthingu waku. O ta mĩtĩ ĩgandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũgana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ
hindi ya guka kwa Roho Mutheru tuhoe na ihoya ria muthenya. Ngai ithe witũ owe mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo wahonirie na agicokeria andu angi ũgima mũkinyanĩru. Twakũhoya atĩ ona ũmũthĩ ũtũme tha ciaku ikinyĩre arĩa othe arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mahutie na guoko gwaku kwa ũhoti nĩguo mahonio kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe mamaritũhĩire na makamatĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũhonania mũnene. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Mwathani ũhoro na nĩgetha tũgĩe thayũ wake. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twagorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre ithuothe kũhoya Mwathani atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ tũtũme mathiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageregere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira. Jesu Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tũkũgĩa ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgoca Mwathani ona ningĩ kũmwambararia tũkĩmwĩraga nĩ wega nĩ marĩa atwĩkĩire, o ũndũ ũmwe na kũneana mabataro maitũ kwĩ Ngai marĩa tũngĩhota kũgweta na marĩa tũtangĩhota kũgweta. Rĩrĩa arĩa angĩ maratũthikĩrĩria nĩ ihinda rĩega twambararie maũndũ macio mothe kwĩ Ngai tondũ nĩ aiguaga. Kwenda kũmũ-request inyuothe twĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe ũhoro wa kũgoca Mwathani tũrũgamĩte na nĩgetha tũmwambararie ona ningĩ tũmũkumie na nĩ tũkũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha tũgoce Mwathani mũthenya ũyũ atũbete, nĩgetha tũtuĩke ma kũmũgoca na kũmũthathaiya na nĩgetha atuĩke wa gũtũrathima. Rĩrĩa tũgoce nĩ rwĩmbo rũrugaga mũrũthi wa Njunda ũkangoro, na nĩgetha tũbote gũkũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tupige Yesu makofi. Mũrũthi wa Njunda ũkangoro, mũrũthi wa Njunda ũkangoro, mũrũthi wa Njunda ũkangoro yakwa ũkaũndathime. Mũrũthi wa Njunda ũkangoro, mũrũthi wa Njunda ũkangoro,
mwathani rucine ruru rwa umuthi ati ni ukugea na njira thiini wa mioyo itu, thiini wa miturire itu, thiini wa mithiire itu, thiini wa mawira maitu mwathani, maundu maria mothe twikaga magwiteithia namo, ona utungata wothe uria tuheanaga thiini wa nyumba yaku, ona gwata thiini wa mawira maitu. Jesu gea njira, utuike wa gututongoria, utuike wa gutuonia njira, utuike wa kumurikagira nyarire citu, niguo kuria guothe turigeraga Jehova tutigatuike andu mangihingwo tondu wina njira thiini wa muturire witu. Nikio twagwita mwathani utuike uteithio hari ithuĩ enyewe as individuals, uririkana ciana citu Ngai, uririkana atumia itu na athuri aitu, uririkana mĩciĩ itu ona matura maitu, ririkana ona gwata bururi witu wa Kenya, ririkana mwathani Ngai andu aria othe mangikorwo magitwirorera muthenya wa umuthi na social media, umakinyire na ugie na njira thiini wa miturire yao, na niguo mature makwihokete ona makwendete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tweheana moko-ini maku muthenya wa umuthi, tukimenyaga ati ona kiumia giki turambiriria muthenya wa umuthi ni gutwarana na ithuĩ, na ni ukugea na njira mwathani Ngai, mabiacara maitu no megutwika ma kugacira, migunda itu no irituika ni kumia, mahio maitu maria mwathani Ngai tukuragia no marituika ma umithio, maundu maria mothe turikaga reke matuike ma kugocithia ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tweheana moko-ini maku ta kanitha mwathani Ngai, particularly Anglican Church of Kenya, witikire kuririkana mubathithi munene Ole Sapit mwathani, ona mabishopu maria mangi mothe muno makiria Joseph Kivucwa wa guku gwitu mwathani, itikira kurugama nake na muci wake hamwe na atungatiri aria othe marutithanagia wira nao, ona gwataya twina thiini wa giikaro giki, ati ni ukumaririkana mwathani, ni uri maheaga ugi na utauku wa maundu riria riothe maratongoria andu aku Jehova, riria maramahoera, riria maramacerera, riria maramomiriria mwathani Ngai ukagiaga na njira ona gwata thiini wao. Tukuhoya mwathani Ngai ona ni tondu wa bururi witu wa Kenya, itikira kurugama na His Excellency President Uhuru Kenyatta, munini wake William Ruto, maminista aria marutithanagia wira nao, na niguo riria riothe marikaraga thi magicira maundu makonie bururi uyu witu wa Kenya, bururi uyu mwathani Ngai twendete muno, mwathani Ngai matuage cira na kihoto, na niguo thayo wa bururi uyu witu wonekanage, ona mwathani Ngai mieke miingi yonekane ni tondu wa uria bururi witu uguthie na mbere, ni tondu mwathani Ngai ni ukuhingura ona gwata economy iria ingikorwo hinyirikite kahinda-ini gaka ni undu wa mirimu mwathani, ni tuyu uhoro ucio ni uroka kuunina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ni tondu wa ithuĩ twi thiini wa gikaro giki na uria mwathani Ngai uria utugitirite ithuĩ hamwe na family citu ona andu aitu mari othe mwathani Ngai, itikira kwamukira ngumu na ugoci ni tondu mwathani Ngai wa riri waku ona hinya waku na wihokeku waku uria utumite tugakinya muthenya uyu wa umuthi. Aria mangikorwo mahatiririkite mwathani mahinda ithenta maya, turamahoera ati wega waku ni ukumaigana, ati na mwathani Ngai ni ukumarigiceria, riri waku mwathani Ngai ni ukumahe thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukimenyaga kuri amwe mangikorwo matigitwo ni andu wao, ona amwe mangikorwo mari arwaru me mathibitari-ini, itikira kumahotanira Jehova, kuria guothe ukubatarania Murungu mwene hinya wothe, itikira kuonekana kuo, na niguo maninire guoya, umaninire thina, ucoke umahe thayo thiini wa ngoro ciao, mature makugoca na magukumagia makiuga ni makuonete thiini wa miturire yao. Mwathani ni tukwenda ona gwata kuneana aria othe tuhoyaga nao mwathani Ngai thiini wa kanitha uyu, aria mangikorwo matahotete mwathani Ngai guka ni tondu wa mikana iria iri kuo thiini wa bururi uyu, ona aria othe mangikorwo mataoni mangi gwata Nairobi, Mombasa na kuria guothe mwathani Ngai TV ino ya Pila yonekaga, itikira kumaririkana na njira ya mwanya, itikira kumarathima Ngai Baba, na niguo kiugo giaku kiria kiario ni ndungata ciaku kuma ratari ino gigatuikaga gia kumakinyira ngoro thiini na gigatuika gia kumonia njira, muthamaki wa thayo gigatuika gia kumakania, niguo mwathani Ngai twarumirira wendo waku Jehova tutuike a kwigwatira kirathimo. Tukwenda kwineana moko-ini maku ona gwata rucini ruru rwa umuthi, tukiririkana ati twina muhunjia uria wamurite muthenya wa umuthi Dr. Margaret Kinyua, mwathani Ngai tuike uteithio wake, no tuike mwathani Ngai wa kumuitiriria roho waku mutheru, niguo maundu maria mothe angitwariria rucini rwa umuthi matuike kiguni thiini wa muturire witu, na ithuĩ mwathani Ngai tutuike a kwathikira kiugo kiu giaku, na niguo muthamaki wa thayo turi thiini wa ngoro citu uturathimaga. Tugukienda kweneana moko-ini maku tukimenyaga Ngai Baba ni watuigua wa tondu wa maundu maria twahoya individually, na muno makiria mwathani Ngai ati no guthii na mbere na gutuiguira tha
na atä maå marä a mothe tå bangä te na magwata ma kiumia gä kä gä å kä te Jehova Ngai no megåtuä ka magå kinyanä ra nä tondå wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twetiganä ria moko-inĩ maku thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mwathani rĩu tũigwe nĩ twenyiaga rĩmwe tũkũrũkĩra irathimo tũiyũrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya tũrĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Rĩu nĩrĩo igoya ritũ Mwathani nĩegũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya mwerũ. Rĩu tũkũrenda kũgoca Mwathani na indo iria tũgete kũmwĩra nĩ wega ona ningĩ kũruta magongona tondũ indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ make na kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo tũmwĩre nĩ wega. We ũratũrũmĩrĩra na we ona wongenda gũtungata Ngai na indo ciaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na mũhothi ũrĩa tũrutaga o kiumia kana o rĩrĩa andũ macemanĩtie hamwe kũrĩa Mwathani aragocwo nĩ ũkũhũthĩra paybill number na nĩyo 4 noti 222 4 noti 222 nayo account number nĩ 3275 ucoke wĩkĩre rũri rwa hash ucoke nĩ ũgwĩkĩra kana nĩ tithe offering or thanksgiving. Ngai angĩro tũrathima na twamũkĩre tũkĩruta magongona maitũ twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ na nĩgetha tũrute iheo citũ. Tũrehe iheo citũ rĩu ngoro-inĩ na ngatho tũkiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima. Tũrehe iheo citũ rĩu ngoro-inĩ na ngatho tũkiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima. Tũmũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ tũrehe Baba ũcimũkĩre tũmũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ ici tũrehe Baba ũcimũkĩre o hamwe na indo citũ ici tũrehe Baba ũcimũkĩre. Nĩtũcokie ngatho. Amũkĩra ngatho nyingĩ Ngai we ũtũraga tene na tene nĩ tondũ wa irathimo ciaku Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũgagũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ ona makĩria Mwathani nĩ ũtũnengerete Mwathani Ngai na nĩ twakũrehete Mwathani Ngai nginya Mwathani part ya kĩrĩa ũtũnengerete Mwathani mũtũra muoyo. Twakũhoya Ngai ũciĩrathime cikĩruta ũtungata waku Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ arĩa Mwathani matũrĩte Mwathani Ngai makũrutĩire twakũhoya ũmarathime twakũhoya Mwathani ũmonekanagĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa nginya arĩa maratwĩrorera Mwathani na nĩ mareharĩria Mwathani Ngai kũkũrutĩra nĩ tondũ wa ũtungata waku. Twakũhoya Mwathani Ngai ũtuĩke wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmeka wega. Twakũhoya ũtũrathime ithuothe na wona we kũguo Jehova ngumo na ũgoci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tũracokeria Ngai ngatho mũthenya wa mũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũhunjia nĩ ũmwe witũ etagwo Dr. Margaret Kenyua. Karibu sana. Mwathani agĩkũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ tũkũrũgama na igũrũ na nĩgetha tũine rwĩmbo rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu. Oh,
ukĩnyumwo mũthigo wa mĩoko ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie arutwo Misiri ningĩ makĩona maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa ũtheru wa Jehova ũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie maguta werũ-inĩ Jehova kĩna Musa nĩeretha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima akĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wa kuona njanũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũtikanyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraga gĩthima kĩa mũũgĩ wĩra wa Daudi nĩgetha rũgaga maĩ mekuoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Mwathani nĩ tũkwenda kũgunĩka twaigua ũrĩa ũkwenda kiugo gĩaku gĩgũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a kũgunĩka Ngai tũtikanahane ta acio maiguire kiugo gĩaku Ngai na makĩaga kũgumwo nĩkĩo nĩ tondũ matietĩkirie na matiekire uge waku Ngai ĩtĩkĩria roho waku mũtheru atwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai na mũgambo o ũrĩa ũmwe witũ akwerewa o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya no tũikare thĩ Mwathani agocwo tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kahinda gaka kũheo kamweke ga kwaria kiugo kĩa Ngai ihinda ta rĩrĩ nĩ gĩtĩo kĩnene kuma kwĩ Ngai na koguo tuge Ngai arwamũkĩra ũgoci ũnene na riri nĩ tondũ nĩekĩte ũrĩa onete kwagĩrĩire nĩ ngwenda gũcokeria provost ngatho na timu yake nĩ tondũ nĩ makoretwo mekĩrĩte kĩo na makerutanĩria gũtigĩrĩra atĩ mwaki wa kĩgongona ndũnahora o kuma rĩrĩa maũndũ marĩa matũgũmĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai aromũrathima na mwĩke wega na thiĩ na mbere na kũmũtongoria kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩratwarĩria kuma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 11 twarĩa tũthomeirwo nĩ arĩa matũthomeire na matũthomera wega Ngai aromũrathima gũcokerithia Maathani 11 kamũhari ka mbere kinyaga 15 na haha tũrona ũnene wa Ngai ũkĩarĩrĩrio kana ũkĩanĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa mahinda marĩa Musa arutaga ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ Misiri amerekeirie bũrũri wa kĩĩranĩro agacoka akamarĩrĩria ũhoro wa irathimo cia bũrũri ũrĩa marathiĩ tondũ kũrĩa maumaga makiumaga thĩna-inĩ na mathiĩte bũrũri wĩna irathimo ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ bũrũri warĩ na bũthi na warĩ na iria na ũkĩ na maandĩko makauga Musa nĩ ta ahanaga ta aretigĩra akona ta ciana cia Isiraeli mahinda marĩa magakinya bũrũri wa kĩĩranĩro marĩkia kũgacĩra na marĩkia kũhũna na matherema
na maikara wega ta makariganirwo nĩ Ngai ũrĩa mũmbi na Ngai ũrĩa wamakũrire kuma ũkombo-inĩ. Na nĩma ũngĩthiĩ na mbere na kũrora rũgano rũu rwa ciana cia Isiraeli, mahinda marĩa makinyire matuĩkire a kũgacĩra na magĩtuĩka a gũikara wega na magĩtuĩka a kũhũna na gũtherema na kũnora, nĩguo kiugo kĩrauga, makĩhana ta mariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamarutire ũkombo-inĩ. Koguo mehia kana kĩrĩa guoya ũrĩa Musa arĩ naguo ũgĩtuĩka wa gũkinyanĩra. No nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ Musa nĩ oire kamweke gake na akĩrũgama ta ndungata ya Ngai na akĩmahe mataro marĩa magĩrĩire ihinda rĩu. Na kĩongo kĩa gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩraria ũhoro wa ũtaro mwagĩrĩru, ũtaro wa mwagĩrĩru na wa ihinda. Na Gĩthweri ũngĩgeria gũtaũra na Gĩthweri uga ushauri wa muhimu, na Gĩthũngũ nĩ ta kuga seasonable advice, ũtaro ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na Musa nĩ amenyaga atathiĩ na mbere na kũmatara na athiĩ na mbere na kũmaririkania nĩ makerigwo na nĩ akorio kĩũria. Na koguo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia Maathani 11 akĩmaririkania, akĩmera maririkane ũrĩa matũraga bũrũri wa ũkombo na ũrĩa Ngai aherithirie thũ ciao nĩgetha ahote kũmakũra. Agĩcoka akĩmera na maririkane gatagatĩ kao mahinda marĩa marĩ werũ-inĩ nĩ kwagĩire na amwe gatagatĩ kao maremeire Ngai, arĩa manugunaga na mageka na makaria maũndũ marĩa matagocithagia Ngai na magokĩrĩra ndungata cia Ngai. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩgakiuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa twathomerwo, nayo thĩ ĩgĩgĩatũka ĩkĩmameria na ciana ciao na indo ciao ciothe. Koguo nĩ ta kuga makĩriganĩra nĩ marĩ matũrĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno. Musa akĩmera matikaniganĩrwo atĩ mahinda marĩa maremera Ngai, Ngai nĩ wagũka na nĩ wakũmaherithia. Agĩthiĩ na mbere na kũmaririkania, nĩ mũrathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro na bũrũri ũyũ no mũgũkĩingĩra tondũ nĩguo werĩirwo maithe maitũ. No agĩkĩmera atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ kamũhari ga 13 atĩ mũngĩrũmia na kĩo mũno maathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ, mwendage Jehova Ngai wanyu na mũmũtungatagĩre na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe rĩ, nĩ ndĩrĩmũheaga mbura nĩguo yurage bũrũri wanyu kĩmera kĩayo gĩakinya. Ũguo nĩ ta kuga ta mahinda marĩa tũratũra mũthenya wa ũmũthĩ twaragia ũhoro wa mbura ĩrĩa nene na mbura ĩrĩa nini, the long rains and the shorter rains. Agĩkĩmwĩra mbura nĩ ĩriugaga, akĩmera mbura nĩ ĩriumaga kĩmera kĩayo. Na gĩtũmi kĩrĩa aramera ũguo ngĩthoma na hau mbere arauga atĩrĩrĩ atĩ maitho ma Ngai matũraga macũthĩrĩirie bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro ũtukũ na mũthenya, mwaka wothe mahinda mothe matũraga macũthĩrĩirie nĩgetha marathime. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, na nĩgetha ũhotage gũcokereria irio ciaku ũgacita makũmbĩ ona ndibei yaku ona maguta maku. Nĩ ta kuga Ngai nĩendaga kũmona mũtikaga kĩndũ, mũtigatuĩka a kũhũta, mũtigatuĩka a kũnyihanyihĩrwo, no nĩ mweka atĩa? Mwaigua maathani makwa, mwanyenda na mwandungatĩra na ngoro yanyu yothe na mĩoyo yanyu yothe. Ndungata ya Ngai Musa akĩhe andũ a Isiraeli mataro, akĩhe ciana cia Isiraeli ũtaro ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũtaro ũrĩa wagĩrĩire atetigĩirie. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ Musa nĩ arutire wĩra ũrĩa warĩ wake, ona mũndũ wa kũũra ndangĩonire gĩa kwĩgwatia tondũ nĩ makĩrĩtwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo gĩakĩrutaga wĩra. No tũngĩgĩũka kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, rĩu tũrĩ under the new covenant, na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ Jesũ Kristo nĩ agĩũkire na agĩkua na akĩriũka na agĩtũtigĩra mũteithia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 27 kamũhari ka mbere kinya 12 ta ũrĩa tũthomeirwo, tũrona rũgano rwa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Paulo. Na Paulo mahinda maya ũngĩthoma kuma 23 gũthiĩ na mbere ũguo nĩ ũgũkora harĩa athiaga agatwarwo cira-inĩ agĩcirithio nĩ tondũ wa kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Na kiugo gĩkauga nĩ arũgamĩte mbere ya acirithania aingĩ, amwe nĩ arĩa metagwo Felix, arĩa angĩ nĩ arĩa metagwo Festus, arĩa angĩ nĩ arĩa metagwo Agrippa, arĩa angĩ nĩ athuri a kĩama Sanhedrin, na akĩrũgama mbere yao. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ angĩkorwo ena cira igoti-inĩ na ũthiĩ mbere ya acirithania aingĩ, no mũico-inĩ wone gũtirĩ ona ũmwe ũgũkũhe kĩhoto gĩaku. Na thĩinĩ wa bũrũri witũ ũrĩa mũndũ ekaga nĩ gũikia icokia nĩgetha ũthiĩ thĩinĩ wa igoti rĩrĩa inene, the court of appeal, kũrĩa tũngĩkiuga ũgũkora mũcirithania ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Jaji Maraga.
Riu hindi no Paulo nake agegekinya handu na tondu Ngai ni ari amwariirie thiini wa atumwo 23 kamuhari ga 11 akamwira ndugetigire gitakugia na hinya tondu otogwo waruta woira na wahunjia thiini wa Jerusalemu ogwo nogwo gugatuika thiini wa bururi wa Roma. Koguo Paulo thiini wake ni amenyaga ona agithiaga macira-ini ona agicirithanagio ona agituagirwo cira muthenya o umwe wa mithenya Ngai no agakinyaniria na no agathie bururi wa Roma nigetha akahunjie kiugo. Na koguo we riria onire macira maya maracirwo gutiri kuria marathi matire na mwerekera agigiikia cira riko na agikiuga ni ngwenda guthie kuri mucirithario uria munene na niwe Caesar uria wakiru kana Kaisaria uria wakirugamaga kana waikaraga kuria Itari Roma. Na koguo kiugo gigakiuga kamuhari ka mbere ati gugigikinya atiriri na gukionekana atiriri no nginya magithie Itari. Na koguo Paulo uria utari mutwire we na ahwa angi kana afungwa angi aria already mari matwireirwo othe magikeigwo hamwe na makinengerwo mundu umwe kana munene umwe wa mbuto ya ita wetagwo Julius. Julius niwe watwikire niwe uguthie na Paulo na athie na oho aya angi nigetha mathie bururi wa Itari. Undu umwe ndiragatha Ngai naguo ni uyu ati gatagati ka afungwa acio othe Paulo ni endekete maitho-ini ma Julius kana ma munene wa mbuto ici cia ita cia Roma. Ngeyuria niki giatumaga agie na kwendeka. Wa mbere no nginya akorwo munene uyu wa mbuto ni arumireire muthigari uyu ni arumireire ke tumwite commander Julius. Julius ni ari arumireire cira wa Paulo wega na kona na cira wa Paulo kai mundu uyu ndari na mahetia na koguo ni akinyete handu akamwenda na tukerwo wega ngithie na mbere na guthoma ni makinya itura rimwe agitikirio guthie gucerera aria mari mamuteithie na aria mari macemania na mabataro make tondu ni agite na kwendeka. Kiugo gigatwira magikiambiriria thafari na magikiambiria thafari nigetha merekere mucii wa Itari. Toria umuthi ungiuma guku wende guthie bururi wa ketuge bururi wa dada kende muhengerekano dada thie bururi wetagwo Philippines na gutikoragwo na ndege direct ya kuma Kenya Nairobi ethie Philippines ukuma haha uthie Dubai na ndege imwe ume Dubai riu nigetha wothe woe ndege ngi uthie noguo noguo kwahanaga ihinda riri ati mahinda maria mundu gwitwo Paulo na afungwa aya angi hamwe na muthigari uyu mambiririe thafari matingiathire direct kuma Kaisaria kuria mari mathie direct kinya kuria bururi wa Itari. Kwari na kundu kuingi marugamaga kuu iria-ini port-ini bandarini kuu gatagati-ini. Kiugo gigakiuga magikiambiririe thafari na magikinya bururi wetagwo kana itura retagwo Mura. Mahinda maria makinyire Mura ni kwari na meri ingi yokite nigetha nayo yathiaga o bururi wa Itari yumite bururi wa Misiri ekuite ngano na ngeciria mahinda maria maracemania na meri ino no nginya akorwo thirikari ya Roma ni ari na igiuga atia ni mari na authority iguru wa meri ino tondu ekuite ngano na ngano ino irendekana ikinye kuria bururi wa Itari mbere ya kana thutha nigetha kimera kia heho the winter season kimera kia heho gitwa guthira ikorwo ikinyite ni tondu ni abataranagia nigetha andu magie na irio cia kuria. Na koguo ni urona na kinya basi thirikari ya Roma ri ni ari na interest na meri ino. Koguo muthigari uyu no nginya angiakorirwo akimenyerera muno nigetha atigirire ngano ino ni akinya Itari ihinda riria riagiriire. Paulo nake ni akinyo Itari kuria nigetha agacirithio ihinda riria riagiriire na oho aya angi nao matigakiurire guku gatagati-ini no nginya mangiagikinyire kuo. Ugacoka korora mwene uyu ungi kuri na mwene meri ino na kuri na uria uratwara nao ni makimenyerete ndeto cia iria-ini koguo ni makimenyaga uhoro wa imera riria kwina ihuhukanio na riria gutari riria andu magirwo ni guthie thafari na riria matagirirwo ni guthie. Kiugo gigatwira o wega riria mambiririe thafari kuma Mura ni mathire kahora muno mpaka mahinda maria makinyire itura riri riretwo Fair Havens na gikuyu kiuga bandari nzuri tondu riari itura riega itura ihoreru ritari na maundu maingi na mahinda maria makinyire kuo kiugo kirauga magikinya kuo mari acerere tondu ni magitikire ihinda inene ni undu wa ihuhukanio thiini wa iria-ini. Kiugo gikauga wega atiriri mahinda maria makinyire kuu ri Paulo ni akinyire na akiariria
munene wa thigari ici agicoka akiareria ene meri akimera reke itutiga guthie andu aitu tondu ona twathie ihuhukanio iria gukorwo mbere itu ni nyingi ngeyuria Paulo arutite umenyoko ati ni gukugia na storms kiugo kirauga thiini wa ibuku ria Korintho atiriri ati ni akoretwo agite na mathina iria-ini maita ta matatu ngwiciria riri ni thutha hihi ndikioi wega aria mekete theology ta provost no matwire no ndireciria riri ni thutha wa hindi iyo koguo ni amenyete uria ihuhukanio cia iria-ini ciakoragwo inditu no uria ciarehaga mathina maingi mahinda maria urathie thabari no kiugo gigakiuga atiriri riria kwageire na kwaranirio ri makitikaniria aca reke tume guku gatura gaka ka bandari nzuri tondu ki gatura gaka haria kariti hega mahinda maria kimera kia heho gia kinya ni gakoragwo na thina muingi tondu kerekeire iria koguo huhukanio ciothe ri ni igutukora kuria turi na tutigukorwo turi na uiganiru mwega tutiguikara tuiganeire wega na koguo ni kaba tuthie itura riri ringi ri hakuhi retagwo Phoenix na riari kindu ta mairo 40 magigitikaniria othe makiaga guthikiriria utaro wa Paulo twauga kiongo kia githomo gitu muthenya wa umuthi ni utaro mwagiriru wa ihinda ndirenda urore Paulo na urore munene wa thigari egatagati na mwena uyu ungi ena andu eri ena mutwarithia wa meri na mwene meri mutwarithia wa meri na mwene meri reke ndimuhengerekano ni ta mundu ungikorwo na matatu yake na matatu imo yumaga Nairobi kana bathi yumaga Nairobi igathie Mombasa na ethiaga ihinda riria riagireire ni undu wa biashara tondu irathie biashara mwene meri ni biashara ahuraga koguo ni areciria horo wa meri ino yake na ihinda riria agirwo ni gukorwo ikinyite itari nigetha ndigacererwo ati kimera kia heho gigithira business ndikamuhituke koguo ndendaga ko imagine kwena undu ngioka umacerithirie leo mundu gwitwo munene wa thigari agikorwo gatagate-ini ndirenda gukwira atiriri murata wakwa onawe ni hakinyaga handu thiini wa muturire ugakoragwo we in the middle kuria mukuru-ini wa gutua matua utaramenya gutua itua ririku ni urenda guthie na mbere kana guikara hau uri ni urenda kuongerera business kana ni ugiikara o uguo ri ni urenda kuma itura riri uthie itura ringi kana ndukuma ciuria iria mundu eyuragia muno ni ngwika kana ndigwika tacuthiriria bururi witu na thi yothe we are in a dilemma na thirikari nyingi irakorwo gatagati-ini ga gutua matua mataramenya uria magwika ni tukuhingura economy ka tukomba guikara uguo turi ni undu wa COVID-19 ni tukuhingura macukuru ka tutikuhingura ni tukuhingura makanitha maitu kana tutikuhingura nyumba cia ihoero ikihingurwo nigetha tuthie tugakihoya na tugathaithe Ngai na mahinda maingi ni tukoragwo tugitua matua kiumia giki ni twiyoneire reke ndikiuge heana example eno ya Kirinyaga county andu makigeria gutua matua megie utongoria wa county no mundu ari hau gatagati-ini ga kou gutua matua akeyuria na ngoro yake ni nguikia vote ino ni nguga yes kana ni nguga no na maita maingi uguo niguo muturire witu koragwo hana nguga kana nguga ca nguga kana nguga ca Ngai aroguteithia we nanie nigetha tukamenyaga utaro uria tuguthikiriria maita maingi tugeragia gucaria andu aria maheanaga motaro experts na mahinda maya mundu gwitwo muthigari uyu wa thigari ici cia Roma athikiririe utaro kuma experts uria watwaraga meri na mwene meri akiaga guthikiriria ndungata ino ya Ngai na ni tuura gwacokire gugithie thutha-ini murango cio wa 27 utathirite Paulo ni amaririkanirie mahinda maria ihukanio ciarehire thina muno na gugituika riu na meri no igugithira ni amaririkanirie no ndiramwirire na arikorwo ni mwathikiriirie no ikimera however mutigakimake Ngai ari o hamwe na ithuĩ meri ni igugithira na indo ciothe ni iguthira kinya ngano ino mukwendaga gutwarwo nayo ri tukumetiga guku iria-ini no gutiri ona umwe wanyu ukura no guo niguo kwahanire muthia-ini ngakwira atiriri murata wakwa mahinda maria Ngai angikuiga in a position na agakuiga in a position nigetha uheane motaro ni wega kuheana motaro maria magiriire utetigiirie utari na live motive ya kwenda kwiganiria we mwene ngeyuria kiuria kwahoteka bururi uyu twina mathina maingi ni tondu wa matua maria matuirwo ni aria matongoragia mbere ya riria twakinyite kwahoteka tugiaga na floods kundu kuingi ni tondu wa matua maria matuirwo ni aria maikaraga wabici icio
kwahoteka twina mathina ma murimu uyu ni tondu kuri andu maikarire handu na magetua matua maria matagereire tugikorwo ni mathina maya twinamo no kiuria turorania ari na aria ithe witu no ni ngucokeria Ngai ngatho kiugo gikanjira atiriri thiini wa maundu ma matuku ma tene wa keri 20 kamuharika 20 ati ni wega gwitikia Ngai nigetha uikare wihandite no gathikiriria aria matumitwo ni Ngai aria maragia mugambo we Ngai anabii ya Ngai nigetha utuike wa kugacira Ngai arotuteithia nake muini wa rwimbo akiina akiuga itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega akwehererie mothe maria moru ugie na igai ni undu wa Jesu itikia Ngai no mwihokewe icokio riaku ri hau mwari na muru wa ithe witu itikia Ngai utigane na thina ni tondu niwe wina icokio kwahoteka wahota gukorwo wi thiini wa kihuhukanio kia muthemba either thiini wa karia yaku thiini wa family yaku thiini wa biashara yaku thiini wa wira-ini waku ona thiini wa kanitha aria maratungata tatungatiria aitu kwahoteka ni uraigua wi thiini wa kihuhukanio itikia Ngai utigane na thina mwathani agocwo ucio niwe wina icokio na nawe urirurama Jesu Kristo auge o kiugo kimwe horerai na kuhorere tondu ni Ngai mwihokeku wona wathikiriria expert no ngwire undu umwe kuri meri ria yari nene muno tuiguaga itagwo the Titanic ship yakirwo ni andu acio metagwo nio mena uge muingi wa guthondeka meri no kwina meri ingi yathondekirwo ni mundu wetagwo Nuhu ngata ya Ngai ndirora uringithanie maundu macio meri unjire ni iriku yaumirire mahinda maingi tugitua matua ni tuthikagiriria migambo mingi tondu riria wi hatikaine ni ukwenda gutarwo ni andu na nima ni kwagiriire tondu andu matumagwo ni Ngai no kiuria ni atiriri rimwe wahota guthikiriria mugambo wa andu aingi ure utige mugambo wa andu aria nyinyi reke nguririkanie mahinda maria bururi wa kiraniro wathiaga guthiganwo mari 12 na macokirie riboti 10 na ngiaeri mwena uyu ungi ni tu uria gwathire tutinda tugicokera ni undu wa mathaa no ni uria gwagithire Ngai aroguteithia nigetha uthikagiririe mugambo wa Ngai no gathikagiriria mugambo wa uria utumitwo ni Ngai tondu ucio mugambo noguo ungituma ugacire no kinyanire ndirenda gukurikiria na kuga atiriri mwari na muru wa ithe witu meri ino ni yathire na igithira kaimana na kiuria kinene tungiuria muthenya wa muthenya ati niki giatumire meri ino ikaharagana niki giatumire ene meri ino makarikiriria gutuika kindu gitagwo bankrupt tondu maumerire ku matari onake gwicira mambiririe kwiyaka rieru niki giatumire ni tondu wa ihukanio cia iria-ini kana ni tondu mathire thabari riria gutagiriire tondu gutuikaga kimera kia heho gitanakinya gatagati ka mweri wa 9 na mweri wa 11 hindi yo andu matiago no guthie thabari cia iria-ini tondu ihukanio ikoragwo inyingi itigaga guthio in fact history rauga itigaga guthia matigaga guthie thabari cia iria-ini thutha wa mweri wa 11 mweri 11 thutha ucio gutire meri ciathiaga ringi o kinya kimera kia heho gigathira no tacuthiriria maugire o maguthie hindi yo tondu mari na agenda ciao ngeyuria urenda kunjira kweri ni ihuhukanio ciatumire na ni ngucokerie ngwire atiriri ti ihuhukanio ciatumire meri ino ikaharagana ni tondu wa itua riria ritagiriire bad decision mathina maingi turagia namo muthenya wa umuthi ni tondu wa bad decision kuma kuri atongoria itu kuma kuri ithuĩ ene kuma kuri aciari aitu ona kinya kuri ithuĩ ene tugatua matua maria matagiriire tugekora thina-ini mwathani arotuteithia makombe matiatumire ikahorokera ni tondu ni matuire itua riria ritagiriire ihinda riria ritagiriire Ngai arotuteithia aroguteithia we nani mwari na muru wa ithe witu na nigetha tugathikagiriria mugambo wa Ngai wona twathikiriria mugambo wa Ngai tukamenya uria arenda nake muini wa rwimbo ngiriki akiuga atiriri menyaga uria Ngai endaga wikage uguo muthenya wahĩtithia kamwe gatoto Ngai kĩo gĩthĩ ngingo Ngai akuhe kamweke ga gũtarana please tarana ũrĩa kwagĩrĩire wakinya kũbanaga gũtua itua angĩkorwo wĩ kĩhuhũkanio-inĩ eterera Jesu nĩ agũgũteithia nĩ ũkumĩra okorwo ndũrĩ ũrakinya kĩhuhũkanio-inĩ thikĩrĩria motaro marĩa magĩrĩire marĩa maumanaga na mũgambo wa Ngai na nĩ ũgũtuĩka wa kũhonokio kuma kĩhuhũkanio mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku tondu wega waku noguo ũtũiganĩte mahinda ta maya
twahoya guthie na mbere mwathani utwarane hamwe na ithuĩ twarana na bũrũri witũ Ngai tongoria atongoria aitũ nigetha matuage matua maria magĩrĩire mwathani na nigetha na matukũ ma thutha-inĩ baba mũthingu tũngĩgatiga ciana citũ itikanagĩa mathĩna marĩa tũragĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa matua moru matuirwo nĩ arĩa marĩ mbere itũ Ngai ithuĩ twĩkuo thĩinĩ wa generation ĩno tũteithie o mũndũ rita rĩake Ngai harĩa tũrũgamĩrĩire mabiacara-inĩ mwathani tũkarutaga wĩra wa biacara ithe witũ tũrĩ na ngoro theru na tũrĩ na ũigĩrĩrĩki tũrĩ mawĩra-inĩ na twandĩkĩtwo nĩ thirikari kana twĩyandĩkĩte Ngai ũgatũteithia kũigaga na ũigĩrĩrĩki tũgatuaga matua marĩa magĩrĩire ithe wa kĩrĩkanĩro nĩgetha tũkahonokia kinya rũciaro rwa rũciũ mwathani nĩ twagũteana nĩ twakũrathima nĩ tondũ wĩ Ngai ĩtĩkĩria roho waku mũtheru atũteithie na atũtongorie tondũ nĩwe watũtigĩire mũteithia witũ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya menyaga ũrĩa Ngai endaga wĩkagwo mũthenya waĩtiraga mwega gaikio gĩthiringo menyaga ũrĩa Ngai endaga wĩkagwo mũthenya Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe na mũriũ na roho mũtheru kĩroikare na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu o nginyagia tene na tene amen tũngĩenda kuoya mweke ũyũ tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa yothe watũrũmĩrĩra nayo Ngai angĩro kũrathima twakwendera wiki njega ĩna umithio na kĩrathimo tũkũina rwĩmbo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ.